Mũciĩ ũyũ witũ thĩna ũyũ nĩkĩ kĩratũma ndaimagara gũthiĩ wĩra maũndũ makwa makaga kwagĩra? Nĩkĩ kĩhiko gĩakwa gĩtararũgama? Nĩkĩ mũhunjia kanitha waku ũtararũgama? Nĩkĩ we mwanake wĩ hau nĩwathomire, mũirĩtu nĩwathomire, maratathi wĩnamo, no wathiĩ gũkinya o harĩa o harĩa warĩa kũhutia karũrigi maũndũ magathũkana? Gĩtũmi nĩkĩ? Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Gĩthima kĩa Muoyo, maũndũ mau nĩmo twaragĩrĩria na ndungata cia Ngai, nayo ũgathikĩrĩria na ndungata iria ndehaga haha nĩ ndungata ikoragwo ihetwo ũgĩ wa Ngai na igacoka igeka research na gũthoma. Ũguo nĩkĩo ngũrehagĩra andũ mararia ũndũ mekĩte research nene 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 nene. Ũmũthĩ kama kawa kama kawaida ndĩna mũgeni witũ, nake mũgeni witũ nĩ wa mwanya mũno, nĩ Bishop ũgwĩtwo Wandere kuma AIPCK gũkũ Nyairobi. Nĩwe ũrũgamĩrĩire kanitha ciothe cia AIPCK gũkũ Nyairobi, na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũndũ we ũngĩciria nĩ ũndũ ũtangĩgũthĩnia, no nĩ ũndũ ũthĩnĩtie andũ aingĩ mũno, ũhoro wa mũgambo waugirwo, mũgambo waririo, mũgambo watigirwo, werirwo kiugo nĩ mũndũ ũgĩcoka ũgĩthiĩ, ũkĩigua werwo kiugo mũndũ ũgagĩkwĩra we ndũrĩ handũ ũgathiĩ, kana mamu wanyu kana baba wanyu akĩaria kiugo, ũcio nĩ mũgambo. Hihi agĩkua ndatũraga, nawe ndwathingatire ciugo icio ciaririo, ndwathingatire ciugo icio ciaririo, mwarakaranirie na mũndũ akĩaria kiugo, wĩta mũthuri ũkĩaria kiugo, wĩta mũtumia ũkĩaria kiugo, ũcio wĩtagwo mũgambo muge, either nĩ wa mũndũ wĩ muoyo kana nĩ wa mũndũ ũhurũkĩte kana mũndũ ũkuĩte. No ndungata ya Ngai Bishop Joseph Wandere ena ũtaũku kana ena ũhoro wa gũtũteithia through kiugo kĩu kĩa mũgambo mwarie. Karibu sana our bishop. Mwathani Jesu arogocwo. Mwathani akumio mũno. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno mũno mũno. Kuma kwĩrĩgana. Kuma kwĩrĩgana. Ngoretwo ndĩna thayũ. Amen. Ngoretwo mwathani amenyereire. Ngoretwo na tũmĩhang'o twĩrĩ tũtatũ tũna. Arĩ kũndũ gwĩtagwo Kajiado. Kajiado. Kajiado nĩkuo ndĩrarĩ kanitha wĩtagwo AIPCK Rongai. Wow. Na maranjĩra nĩ manyonaga gũkũ twĩna Martin. Thank you. Rĩciria nĩ ũnjoyangĩte rĩtwa rĩaku rĩagwetwo. Na niĩ nĩ njiguaga ndĩ hau gatagatĩ-inĩ. Niĩ njugaga ũgoci wothe nĩ wa mwathani. Amen. Nĩkĩo ndehagĩra andũ aya arata akwa, ageni akwa, nao ageni aya ndareha magakorwo na ũhoro mwega, ũhoro wa kũmateithia, nao magakena na makamwenda. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu karibu sana. Thank you. Thabarĩ ĩno ĩtagwo Gĩthima kĩa Muoyo. Noguo. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga haha nĩ waririe ciugo cia bata mũno, ũkĩaria ũhoro wa thama. Nĩguo. Ũhoro wa nyũmba iria tũikaraga. Ũhoro wa mĩciĩ ĩrĩa tũikaraga. Igongona nĩ ciaragĩrio. Na riboti ĩgĩkorwo ĩ njega mũno. Nĩguo. Ngĩamũkĩra message nyingĩ. Nĩguo. Ona ngwĩciria nĩ warespondire message nyingĩ. Nginya ũmũthĩ. No ndĩramũkĩra message icio. Na thimũ nyingĩ mũno mũno. Tondũ andũ nĩ mathĩnirio nĩ ũhoro ũcio wa kĩgongona gĩa gũthama. Yes. Andũ magĩteithĩka mũno mũno, na harĩ mahũragĩra makanjĩra Ngai rathimage Martin. Tondũ nĩ ũkinyagĩra andũ aingĩ mũno. Asante. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Amen. Ũguo Ngai akũrathime. Na nĩkĩo Ngai anjigĩte gũkũ na akahe platform ici na tũteithie andũ aitũ. Ũmũthĩ ndakorwo ndamera tũkwaria ũhoro wa mũgambo. Mũgambo muge. Na nĩ mũgambo wa mũndũ wĩ muoyo. Kana mũgambo wa mũndũ ũtarĩ muoyo. Nĩguo. Na tondũ andũ mahũthagia mĩgambo ĩyo, kana mũndũ akahũthĩrĩria, mũndũ akwĩrire kiugo, we no gĩikie moko, no gĩthiĩ. Nĩguo. Mamu wanyu akiuga kiugo. Ũgĩcoka ũkĩhũthĩrĩria kiugo, nĩ mũciari. Nawe ũkĩhũthĩrĩria kiugo kĩu. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno manyarirĩkĩte nĩ ciugo icio. Karibu sana Bishop. Thank you very much. Ndakena mũno mũno na tondũ wa ũkĩnyita ũgeni. Yes. Kũndũ gũkũ oro rĩngĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Yeah. Tondũ nĩ ngĩkoretwo kuo na njĩra nyingĩ, mahinda ma kũheana kiugo kĩa Ngai. Yes. Ona mahinda ta maya ma gũteithia andũ aitũ. Yes. Nĩgetha tondũ andũ aitũ me ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Sure. Na ithuĩ ta twĩ ndungata cia Ngai nĩ ithuĩ tũkũmateithia. Yeah. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ, onokorwo tũrĩ ndungata nyingĩ na tũrĩ andũ aingĩ, no tugaga atĩ mũndũ ũmwe ndangĩtũma maũndũ maingĩ mũno mathũke. Nĩguo. Ũguo angĩkorwo kũrerwo harokorirwo mũkũrinũ ũreka kaũndũ koru. Ti akũrinũ othe Ti akũrinũ othe marekire. Mũndũ wa kanitha wa APCK eka kaũndũ kanini. Ti APCK yothe Ti APCK yekire. Irekire. Ũguo no nginya tũhote gũkĩmenya atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ kau no kũrĩ kĩrĩ na andũ ega. Yes. Ũguo rĩ, Na ũndũ ũrĩa mũno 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 kana ũrĩa tuoka kwaria nĩ ũhoro wa mũgambo muge, either nĩ mũndũ wĩ muoyo ona kana nĩ mũndũ ũkuĩte. Na rĩrĩa ndĩrekaga ngĩka research ciakwa mwene, nĩ kũrĩ nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wakwa ngona atĩ over andũ ta hakuhĩ ta 75% mathĩna marĩa mageragĩra matimamenyaga maumaga kũ, no maumaga thĩinĩ wa mũgambo waugirwo, either nĩ mũndũ makĩiguaga, na marĩkia kũigua makĩ-assume kiugo kĩu. Ũkĩ-assume mũgambo ũcio. Ĩĩ, na makĩona ta hatarĩ ũndũ gwathiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ kwanyu baba wanyu no ahurũke, na arĩkia kũhurũka oige atĩrĩrĩ, Martin akoya gĩkombe, noe thani, noe kĩrĩa kĩngĩ. Nao andũ makona atĩrĩrĩ, Martin nĩ endirwo mũno nĩ baba. Ũguo na angĩkorwo ndarĩ ho rĩ, tũgũthiĩ igoti-inĩ. Tũmũtunye gĩkombe gĩkĩ. Nĩgetha tũmũtunye gĩkombe gĩkĩ, tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka. Na nĩ ma igoti rĩathiĩ nĩ rĩkũmũtunya, no mũgambo ũrĩa woigirwo ndũkeherio nĩ igoti. Ũguo mũndũ ũyũ akuona nĩ anengerwo indo nĩ igoti, na aciĩnyitĩra, no nenacio auga nĩ ahotanĩte. No ũma nĩ atĩ nĩ kũrĩ mũgambo woigirwo, na kĩrĩa gĩgakũrĩa ti gĩkĩ wĩnakĩo, kĩrĩa gĩgakũrĩa nĩ mũgambo ũrĩa waugirwo. Ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte njigue ndĩna ũndũ ũcio wa kwenda tũmethithie na tũthomithie andũ aitũ ũhoro wa gũkũrana mũgambo muge nĩ mũndũ e muoyo kana nĩ mũndũ akuĩte. Martin, nĩ kũgĩaga mahinda maingĩ ũkaigua mũndũ ona akuona ta haha gĩthima kĩa muoyo, na nĩ wĩra, na nĩ waigua nĩ gĩthima kĩa Kĩa muoyo. Muoyo. Ti gĩthima kĩa Martin. Kĩa muoyo ma. Nĩ gĩthima kĩa gũcokia muoyo. Tu muoyo. Na rĩu mũndũ rĩ, aigua ũguo agoka akiuga atĩrĩrĩ, reke Martin etĩe, no hau ndegũtũra. Kiugo gĩkĩ aroiga hau ndegũtũra, ndarauga ndegũtũra tondũ nĩ agoka ho, no arauga ndegũtũra tondũ nĩ agĩa na ũiru. Mũndũ agatũra arĩmagĩra kiugo gĩkĩ, ũtangĩgĩa nawe no ndũreka. Nĩgetha nawe ũgitĩre kiugo gĩkĩ kĩrario. Gĩa gũkũgitĩra nĩgetha kĩu kĩrauga ndũgũtũra, nawe ũgĩe na kiugo gĩa atĩ nĩ ũgũtũra. My God. Nĩ ũndũ ciugo iria ũreka kana wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, ũraruta wĩra wa gũteithia mũingĩ kĩroho ti kĩmwĩrĩ. Ũguo rĩ, mũndũ ũcio akiuga, kũrĩ mũndũ ũngĩ wathire wĩra-inĩ ha mũndũ, na athiĩ akĩũrora akĩmũũria atĩrĩrĩ, hĩ, kaĩ wĩna wĩra mwega atĩa? Ĩ, ona niĩ noguo ndarĩ naguo ĩ, na ũgĩthira. Mawĩra mathiaga ũguo magathira. Ũguo, onawe wĩmenyerere ona waku no ũgeka atĩa? No ũgathira. No ũgathira. Mũndũ ũcio agakira akauga, nake mũndũ ũcio akona no kawaida. Agakira. No ũgĩcoka gũkira matukũ maroka, ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ athira. Na ũgakoraga mũndũ ũyũ athira, athira, no ũrĩa wakwĩrire, we no kwambata arambata. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩagũthingatire nĩ ũndũ meciria-inĩ make na ngoro yake ĩrona thĩna wake tarĩ we mwene ũkuĩte thĩna wake. Ũguo ciugo ici njarie rĩ, na ciugo ici ciaririo nĩ mũndũ wĩ muoyo kana mũndũ ũkuĩte, ona kana mũndũ mwene. Ithuĩ Martin nĩ twĩyugagĩra ciugo tũtekũmenya. Na twaria kiugo tũtekũmenya rĩ, nginya thĩinĩ wa bũrũri, no ũigue mũndũ auga atĩrĩrĩ, matukũ megũka nĩ gũkũgĩa mbara. Ithuĩ tũrĩ athĩnjĩri a Ngai rĩ, nĩ akũndikĩrĩa na kuga bũrũri ũyũ ndũkũgĩa mbara. Ũguo ithuĩ tũrĩ a kwaria kinyume na mũgambo muge, kinyume na mũtũrĩre witũ. Na tondũ ndũgũkĩruta rĩ, na ndwĩteithia rĩ, hau nĩho nake mũthĩnjĩri Ngai aingagĩrĩra. Aingagĩrĩra. Mũgambo muge tũgĩtua kũuga nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndekire ũguo ndeka ũhiki, njambe ngwĩre kiugo kĩmwe. Ngĩhĩtũkĩra ha mũtumia ũmwe, hihi no akĩmenye na ngĩkĩririkana. Na twatwaranĩte na mũtumia wega mũno, tũkĩhĩtũka maho maita merĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩwona ũguo mũrathiĩ mumanĩte thutha mũnyitanĩte moko? Mũrathiĩ o ũmũthĩ. Mũgathiĩ mũndũ ũmwe arĩ mita igana, nawe wĩ mbere. Ona ithuĩ noguo twathiaga. No rĩu rĩ, niĩ tũratwarana na mũtumia wakwa twĩ sawa. No nĩ kũrĩ mũndũ wahanda kiugo gĩa atĩ matukũ megũka tũtigakorwo tũkĩaranĩria tondũ kũu kuga tũtikaranĩria. Na niĩ ngĩgĩa na ihinda rĩa kũnyita tondũ nĩ ndathire na ngĩaria na mũtungatĩri wakwa mahinda macio. Ngĩmwĩra ciugo icio ciario, tũgĩikara thĩ nake tũkĩhoya na akĩaria kiugo. na akĩndikĩrĩa atĩrĩrĩ, ndandikĩrĩa ndoiga, kiugo kĩu nĩ gĩa tũhũ. Na mũgũtũrania mũnyitanĩte na mũtikanaraihanĩrĩria. Kiugo kĩrĩa gĩkĩninwo nĩ kiugo kĩngĩ kĩario. Ũguo kĩu nĩ kiugo kĩa mũndũ wĩ muoyo. Kĩrĩa kĩario nĩ mũndũ wĩ muoyo. Kiugo gĩkĩ kĩario nĩ mũndũ wĩ muoyo rĩ, nĩ kĩninagwo tondũ kiugo gĩkĩ kĩa mũndũ wĩ muoyo, either we no acenjie okorwo nĩ mũciari waku, kana we mwene no umuone kũngĩkorwo kũrĩ thĩna wakĩrĩ gatagatĩ-inĩ kanyu. Nĩ tondũ mahinda maingĩ ũngĩkira ũrore mũciari nĩ akinyaga handũ akarakara na akaheo ndeto ciaku wĩ Martin, ũkerwo atĩ Martin ahana ũrĩa ũiguaga aciari amwe nĩ matengaga ciana imwe makenda ciana iria ingĩ. Na rĩu mwana ũyũ agoka akenda kwĩra mũciari waku atĩrĩrĩ, rĩu akera Martin ahana, Martin areka, Martin areka, nake mami wanyu akaria kiugo e muoyo. Na aria kiugo rĩ, kiugo gĩkĩaria rĩ, wĩna hinya wa gũthiĩ gwa kũrĩ we na kiugo gĩkĩ gĩcenjie tondũ e muoyo. No arĩkia gũkoma rĩ, kiugo kĩu gĩtingĩthenga o tiga kĩgĩire na mũndũ. Na nĩkĩo tugaga atĩ na haha tũraria ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai, tondũ nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ ma maũndũ ma kĩmira makĩragwo, no ũhoro wa ũthĩnjĩri Ngai na ũhoro wa ũndũire nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Na mũgambo wothe ugĩtwo nĩ mũndũ ũkomete, mũndũ ũcio akomaga agathikwo mwĩrĩ, no roho wake ũkoragwo oho. Rĩrĩa tũgũtungata Ngai rĩ, harĩ kaũndũ ndĩrenda hihi ngũkũingĩria Martin rĩ, tũtungataga thĩinĩ wa roho. Kuga thĩinĩ wa roho nĩ kuga atĩrĩrĩ, kuga thĩinĩ wa roho, roho nĩ ũndũ kana kĩndũ gĩtaronekana. Ũguo nĩ kuga ingĩaria ndĩ thĩinĩ wa roho nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraria maũndũ, nĩ kĩriga harĩ mũndũ ũrĩa wĩna mwĩrĩ, no mũndũ ũrĩa nake wĩ roho-inĩ, maũndũ macio ti kĩriga. Ũguo mũndũ ũyũ wakua, roho wake ũkoragwo gũkũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue kũrĩ, na nĩho tugaga kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, roho ũrĩa waugire ndũkaneke ũũ rĩ, ũgĩka, ũkĩwĩka rĩ, roho ũrĩa nĩ ũkũrandũraga. Ũkarahũka. Ũkarahũka. Nĩgetha ũgakũrandũra atĩ nĩ weka ũrĩa ndoigire gũtikanekwo. Warĩkia kũigua, na tondũ we wĩ mwĩrĩ-inĩ ndũrĩ roho-inĩ rĩ, ũka-affectwo thĩinĩ wa roho. Rĩu ũgakoraga mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ ũngĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkire, nyũmba no gũthira ĩrathira, ciana no gũthira irathira, mũndũ ũyũ aiga kawĩra gatikarũgama. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na mũgambo woigirwo, no ndatindanĩire naguo. Ndwathingatire mũgambo ũyũ. Ndwathingatire mũgambo ũyũ. Nĩwahũthĩrĩirie. Ĩĩ. Na nĩkĩo rĩu ndoka nĩgetha rĩrĩ kũhĩtũkĩra gĩthima kĩa muoyo. Tũmere andũ marahũke gwĩciria na kũririkana igũrũ rĩa mũgambo muge. Wambie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ mũgambo ũrĩkũ? Kana nĩ kiugo kĩrĩkũ? Mũgambo nĩ kiugo. Ndũranyita, kwĩ andũ matanyita nginya Gĩkũyũ gĩkĩ tondũ marigwo mũgambo nĩ kĩ. Mareciria mũgambo nĩ ũrĩa tũinaga naguo wa rwĩmbo. No wega kwĩra mũndũ wĩ harĩa, rĩu generation ĩno ĩkuo kana anake aya mekuo kana airĩtu aya mekuo kana atumia amwe na athuri amwe, nĩ ũrakora matiranyita ũhoro wega. Ti mũgambo ũcio ũreciria ũiguĩkaga na kũu kwanyu nja ũkĩinwo. Ti thauti. Ti thauti. Ti thauti. Tũraria ũhoro wa mũgambo, ũhoro wa kiugo kĩaririo. Na kiugo kĩu kĩaririo igũrũ rĩaku we. Ũkĩrwo ũkandehera gabuti, ndwandeheire. Ũkandehera kĩna we. Ndwareheire baba wanyu. Kĩhũthĩrĩria. Mamu wanyu agĩkwĩra atĩ na we cikũ tondũ ũrathiĩ ũguo. He cuka wakwa watharũkire ĩ. Na cuka ũcio ũgatira wandehera haha. No ũkandehera. Nawe ũkĩona mami, mami nawe, na mami. Mamu wanyu rĩ ndarĩ ho. He mũtumia mũrata wakwa haha. Mwana atĩ ithe ithe mũtumia ũcio rĩ, mamu wao rĩ nĩ amwĩtĩtie cuka. Rĩu njarie ũhoro wa cuka. Amwĩtie cuka rĩ, nake rĩ akĩhũthĩrĩria, no ndahikĩte. Akĩhika. Ahika rĩ, agĩthiĩ agĩciara mwana. Agĩciara mwana wa mwena ũrĩa wa mũthuri, mwana wa mwana wa mwena ũyũ wa mũtumia rĩ, kana wa kũrĩa imĩte rĩ, wa mamu wao rĩ, ndaririe. Agĩkũra atekwaria, ndararia, andũ matiramenya nĩkĩ, andũ matiramenya nĩkĩ. Gũgĩthio kwahunjia, gũgĩthio thibitarĩ, gũgĩthio kũ, mwana ndareka atĩa? Mwana ndararia. Mwana ndararia. Nĩguo mũtumia ũyũ aririkanirie atĩrĩrĩ, haiya, mami he kiugo igĩte o itherũ-inĩ haha, akiuga gĩkara kũndehera, wĩkara kũndehera cuka ũcoke ũnjiare, ngakira ki. Igue? Ngakira? Ngakira ki. Agĩkira. Tũcokererie mwĩroreri wa Kameme TV, mũthĩgi wa rwĩ tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo njĩtagwo Martin Wanje. Tũthiĩ mburĩki tũcokererie na our Bishop Wandere wa AIPCK tũkĩaria ũhoro wa mũgambo muge. Hwaĩ-inĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Wĩrorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu ndeto cararũkũ na ndereti mwaki mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, ũteaga kĩĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu? Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hello wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro, wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweet ngaigua ta ingĩgũrũka. Hũmũka hatarĩ ũndũ tanganja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra. Hũmũka na Nonsizi wa Ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation. Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job. One job, Steve. Not stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matibia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. First ever civilian CS. Yes, watu wajinais, watu wajinais. Na mbona police station inanuka bangi? Tuna kijeko pale kile, hiyo family iko Mombasa. Twende tusababishe. Pale hatutoki bila kaing'ang'a ketu clean haraka upesi. Ni afande amesema tusimame. I think alikuwa ametumisi. Hamkuwa msalimia leo? Afande salamu. Si ungesema tu apokea salamu. Hello. Umenyerere mũno ciugo cia kanua gaku nĩgetha ndũkae gũtũma kanua gaku kehie gatũme wĩhie nĩ ũndũ wa ciugo iria wagweta. Nĩ ũndũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wagweta ciugo rĩ, ũgwetaga ciugo cikahũrwo mũhũri. Ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndarĩ na mwana ũmwe warĩ na thĩna mũno, na mwana ũcio warĩ na thĩna rĩ, arĩirio nĩ nyina. Na nyina akĩmwĩra karĩ kana kanini mũno gakĩũraga kĩbũyũ, na ndĩrakũria ũhoro wa mũciĩ. Kũraga kĩbũyũ rĩ, nyina agĩkera atĩ gĩkĩ kĩbũyũ woraga no ũkanjokeria. Na tondũ mwana nĩ mwana nĩ akũmenya, na ũhoro ũcio ũgĩthira. Rĩrĩa akĩire mwana wĩtĩtwo mami wao rĩ, ambĩrĩirie mathĩna hau marĩa tũragũtire tũgĩka atĩ agĩa mathĩna, akĩgĩa mathĩna ihinda inene mũno nginya harĩa hakinyire nyina cũcũ wa mwana akĩririkana tondũ mamu wao ahurũka mbere atĩ kairĩtu gaka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa karĩ kanini rĩ, Age ya kũhota gũkua cai rĩ, nĩ oragĩte kĩbũyũ. Na mami wao akĩmwĩra ona. Na mami wao nĩ ahurũka na mathĩna nĩ megathĩka. Kiugo nĩ atĩ onokorwo nĩ tũkwaria mũno ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ, no ma nĩ atĩ nyũmba ĩno yake yatigwo thĩna, tondũ mũndũ ũrĩa ũraga gũciarwo nĩwe, na aga gũciarwo nĩ tondũ wa kĩbũyũ, kĩbũyũ atĩ onake akua ndagakua nakĩo. Kai. Ũguo mwana ũyũ ambĩrĩria mathĩna rĩ, nginya rĩrĩa twamenyire, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, wakorwo nĩguo kũrĩ, ũthiĩ wethe kĩbũyũ na tũcemanie nakĩo mũciĩ. Ngĩkĩmwĩra maũndũ marĩa tũgwĩka, na ngĩkĩmũtara nĩgetha tũrĩkinya gũtuĩka atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩario rĩ, na kĩarĩrio nĩ nyina rĩ, na nyina ndarĩ ho rĩ, no nginya tũ include mũthĩnjĩri Ngai. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai rĩ, nĩ communication gatagatĩ ka roho ũrĩa wĩho na roho ũrĩa ũtarĩ ho. Ũguo nĩgetha mwana ũyũ rĩ, arĩkinya gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha mwana ũyũ ohorwo thĩinĩ wa maũndũ maya. Na acokie atwara kĩbũyũ rĩ, thĩinĩ wa ka process karĩ ho kanene rĩ, mwana ũcio akĩgĩa na thayũ. Thutha wa kũmũrutĩra igongona rĩrĩa Thutha wa wamũrutĩire. kũmũrutĩra igongona, na ndamũrutĩra igongona, igongona rĩrĩa ndamũrutĩra, no nginya kĩbũyũ gĩkorwo ho ndũkae kũriganĩrwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kiugo kĩagwetirwo rehe. Nake mũthĩnjĩri arũgame gatagatĩ. Nake mũthĩnjĩri Ngai arũgame gatagatĩ gake na ka mwana. Maranĩrie na Ngai. Mwana ũyũ wĩtĩtwo, mwana ũyũ ũrĩ mũciĩ ũyũ wĩtĩtwo nyina rĩ, gũkũ kwĩ mwana ũrĩa wĩtĩtwo nyina rĩ, na mũrehi wa kĩbũyũ rĩ, mũthĩnjĩri Ngai arũgame gatagatĩ. Nĩ amu mwana ũyũ wĩtĩtwo nyina ndangĩtuĩka nyina, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ akũmũtua nyina. Na njĩra ya ko-, na njĩra ya roho. Tondũ ũyũ wakuire nĩ roho. Na hĩndĩ ĩrĩa kana gaka gaciarirwo, kairĩtu gaka gangĩ gaciarwo rĩ, getirwo mami wao ka mũriũ. Ndikana wanyita, ũyũ mwana nĩ wa mwarĩ, nĩ wa mũirĩtu, na ũyũ nĩ wa mwanake. Ũyũ rĩrĩa tuokire rĩ, nĩ kũdeclare na kũhoya na igongona, nĩgetha through igongona, mwana ũyũ amũkĩre kĩbũyũ, na through igongona tũ declare nĩ mami wao wamũkĩra. Ũguo igongona rĩtwa gatagatĩ ka ka process gaka rĩ, tũreka rĩ, nĩ karohorania gatagatĩ-inĩ ka mwana ũyũ kana nyina, tondũ nyina nĩwe ũtatwarire, na ũyũ, na kuma mũthenya ũcio twaruta igongona, mwana Maũndũ ũcio magĩthira. akĩohoka. Na nginya ũmũthĩ nĩ mũirĩtu ndingĩkũrehera haha, wĩ sawa, ũtarĩ thĩna. Ũrenda kuga Bishop, kwĩna andũ makoretwo marigicĩtwo nĩ ciugo cia mĩgambo na matiĩũĩ. Na matiĩũĩ. Na matimenyaga. Na matimenyaga. Tondũ marĩrio ciugo rĩ, na nĩkĩo ũigue ndakwĩra ngiuga ciugo cia ũrĩ muoyo na ũtarĩ muoyo rĩ, nĩ ndĩ na bamĩrĩ ĩmwe gwitũ. Na bamĩrĩ ĩno rĩ, maũndũ marĩa mothe mũciari nĩgetha ahurũke rĩ, atigirie auga we ndũkanagere haha, na we ndũkanagere haha, mũhaka waku wĩ haha, na we mũhaka waku wĩ haha. No mũhaka wa mwana ũmwe rĩ, ũkĩneneha gũkĩra mĩhaka ya ciana ici ingĩ. Nacio ciana ici ingĩ rĩrĩa baba wao akuire rĩ, cikĩndikĩrĩa atĩrĩrĩ, ikĩragwo nĩ mami wao. Mami wao nĩ aramera atĩ mũhaka warĩ haha. No nao makiuga gũtirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ matinie na mũhaka mũnene na mũgũnda mũnene gũtũkĩra. Ũguo kĩrĩa mekire nĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Na mathiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkĩndikĩrĩa maũndũ mothe magaywo ikwarĩ. No ndũkae kũriganĩrwo nĩ igoti rĩauga ikwarĩ, no mũgambo wa mwene indo ndũnauga ikwarĩ. Igoti rĩna hinya wa kuga ũrĩa ũrenda, no rĩtirĩ na hinya wa kweheria mũgambo ũrĩa waugirwo nĩ mũndũ. Ikwarĩ nĩ ĩgwĩkwo. Ĩĩ, nĩ ĩgwĩkwo. No ũrĩa watigire wagaya ũguo rĩ, thĩna ũkuoneka rĩrĩ, rĩrĩa mũgũnda ũkagaywo ũcokanio ũiganĩire rĩ, kuma hau wacenjio rĩ, mathĩna nĩ maita merĩ. Harĩ we waugire wathire igoti-inĩ, na harĩ we wamũkĩra mũgũnda ũyũ. Ũguo mũndũ ũyũ agĩtũra na thĩna na ruo rũnene mũno, na gwake no mathĩna, gwake no gũkuo, gwake no kũnyarirĩkwo, no ndarĩ aramenya atĩrĩrĩ, tondũ areciria rĩrĩa athire igoti-inĩ kũrĩ mũgambo weheririo. Na nĩkĩo ndĩrenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ, harĩ handũ wauga na wauga wega atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ wathire ario kiugo agĩkora ũngĩona athiaga agakora mũtungatĩri tani akamwĩra nĩ twahonokire. Na rĩrĩa twahonokire maũndũ mothe nĩ mathirire. Mathirire harĩa mũtharaba-inĩ wa Kalivali. Atĩ harĩa mũtharaba-inĩ wa Kalivali maũndũ nĩ mathirire. Hĩndĩ ĩrĩa gĩtama gĩatũkanire. Gĩtama Martin gĩtiatũkanire. Hĩndĩ ĩyo mathĩna mathirire. Atĩ hau nĩho mathĩna mathirire. Atĩ rĩrĩa wonire gĩtama gĩatũkana tũkĩrwo ithuothe twerekere naho. Gĩtama gwatũkana gwa gĩtama gũtiaugire ndũgatĩe thoguo na nyũkwa. Hallelujah. Gwatũkana gwa gĩtama gũtiaugire ndũgatĩe mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũ. Hau gĩtama gĩatũkagĩra no hoetwo tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe magũtũra thĩ no hetwo nĩ Jehova. Ũguo rĩ kũhonoka gwakwa rĩ na kũhonoka kwa Martin gũtirĩ handũ kũragiria mami wanyu agwĩtia itangi ũmũtwarĩre. Na angĩkoma ũtamũtwarĩire ona ũke kũrĩ niĩ ngũigĩrĩre moko ngũigĩrĩre magũrũ maguta ngũinamie mũtwe ona ũthiĩ kwa thuri arĩa metagia kĩ ona ũthiĩ gwa thuri wĩkwo atĩa wĩkwo atĩa no wĩra wa tũhũ no wĩra wa tũhũ nginya ũgeka ta ũrĩa kiugo kĩu kiugĩte. Ona mũtungatĩri kũinamia mũtwe aũingĩrie maguta-inĩ tiga kũhaka auingĩrie maguta-inĩ aukurumanie kũu thĩinĩ ũikare ndagĩka 3 ũkuma ona mathĩna. Ũkuma ona mathĩna. My God. Tondũ rĩrĩa ũraigua mũndũ akiuga kũhonoka he kĩndũ arathema. Na ngakĩũria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo wetia ngirathi rĩ, harĩ na thĩna ũrĩkũ wa gũtwara ngirathi wathiĩ wekĩra kĩhonoko nĩkĩ gatagatĩ-inĩ ga gwĩtio nguo nĩ mami wanyu? Wekĩra kĩhonoko nĩkĩ gatagatĩ ga kwĩrwo ndũkanakĩre haha nĩ baba wanyu? Ũrenda nĩkĩ kĩhonoko kĩnyorothe mehia gĩthike ũndũ wekire mũru? Nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, maandĩko maugaga Jesu nĩguo augire iguana na mũgwĩtia rĩrĩa mwĩ njĩra-inĩ. Nĩ amu wakinya igoti-inĩ ũtarĩ ũracokia wĩ thĩiniĩ hau ndũkoima ũtarĩhĩte ona ndururu. Augire mũndũ ugaga niĩ ndĩ mũhonoku ndingĩruta ihaki. Niĩ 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 hapana. Twende ndani. Na hĩndĩ ĩyo mũthigari ũcio mũngĩiguanire hau. Rĩu rĩ rĩrĩ rĩngĩ ũgekora thĩiniĩ. Ndũĩ andũ marigagwo atĩrĩrĩ. Ũrathiĩ ũkĩrica baikaga hau baba hau igoti-inĩ ũkerwo we ingia ingia mama ingia ingia ndani ingia ndani si umeko si mungeelewana na huyu hiyo maneno si maneno mungemalizana huko nje. Lakini kama umekuja hapa reke tũrĩke cira ũthiĩ. Yani tũmaũndũ tũngĩ nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra tũmaũndũ tũngĩhotire kũsolve tũmaũndũ ithuĩ tũngĩhotire kwarĩria ithuĩ ene tũmaũndũ tũngĩhotire gũsolve ithuothe. Akorwo nĩwe nĩ ũngĩhotire gũsolve na mũndũ ũyũ ũrakwĩrire atĩrĩrĩ we ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ harĩa handũ wambĩrĩirie naho. Ĩni. Na andũ mahũthagia mũno ciugo cia mũndũ ta rĩu mũndũ akanjĩra we Martin wĩtĩe mũno na hau ndũgũthiĩ mũno. Ndũrĩ handũ ũrathiĩ. Ngahũthĩrĩria ngona karĩ o kawaida. Nĩ batiĩ gwĩciria kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio anjĩre kiugo kĩu. Ĩni yakwĩra nĩkĩ? Harĩ mũndũ ũmwe tũthikĩrĩirie na ũtũthikagĩrĩria na gũkũ Naivasha tũthikĩrĩirie mahinda marĩa twarĩ gũkũ hĩndĩ ya gĩthima kĩa muoyo tũkĩaria ũhoro wa kĩgongona. Na mũndũ ũcio ngoro yakwa nĩ thĩnĩkĩte mũno nĩwe na niĩ tũtirĩ tuonana. No nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũrũ wa maitũ oigire atĩrĩrĩ, ndikaiga wĩra ũgacĩre. Na niĩ Bishop ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngeretie wĩra ndageria gwĩka atĩa gũtirĩ ũndũ ndĩrahota. No nĩ arakũrana atĩrĩrĩ, harĩ kiugo kĩagwetirio nĩ mũrũ wa nyina atĩ twaigĩte nduka tũrĩ atatũ, niĩ na niĩ ndarĩ na nduka 2 nake nduka 1. Ũmũthĩ nduka ciakwa nĩ ciathirire nĩwe watigirwo ho. Na ũmũthĩ tũkiuma haha Martin nĩ tũkũmũdeclare gũcoka gwa system ya maũndũ make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twenda kũmũdeclare kĩndũ gĩothe gĩake kĩorire no gĩgũcoka. Tondũ wĩra witũ nĩ gũtara na gũcoka gũteithia na gũcoka gũkũra. Tondũ ithuĩ tũrĩ ahe rũtha, maandĩko maranjĩra ũrĩa ngoiga gũkũ thĩ nĩ ũkaugwo matu-inĩ. Na kĩrĩa ngarega gũkũ thĩ nĩ gĩkaregwo matu-inĩ. Ũguo rĩ, na nĩkĩo gĩgũtũma tũgĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ warĩkia kwĩrwo werwo atĩrĩrĩ, we Martin ndũrathiĩ kũnene. Ndũrathiĩ kũnene we. Ũrĩa ndĩrakuona we, ũrĩa ndĩra na nĩ waigua ũrĩa ndĩrakuona ndũrathiĩ kũnene. Nawe wakira watigana nake. No kuma kahinda kanini ithuĩ tũriaraicaga maũndũ wambĩrĩria gũthira. Na ona wambĩrĩria gũthira rĩ, handũ ha gũkũrana nĩkĩ kĩrakũrĩa, wambagĩrĩra gũthiĩ kũrĩ mũndũ mũgo, ũgathiĩ kũrĩ mũhunjia kahoya, na mũhunjia wathiĩ kũrĩ we agakwĩra rehe ciringi 5,000, rehe kĩna nĩgetha ngũhoere. Maũndũ maya mothe ũkameka warĩkia kũmacokanĩrĩria rĩ, ũkaya gũkora no nginya ũcoke harĩa magoma-inĩ ma njĩra. Na magoma-inĩ ma njĩra nĩ kĩ? Niĩ kiugo kĩrĩa ndaririe, ndaririe kiugo gĩkĩ. Na kiugo gĩkĩ kĩaririo nĩ ng'ania ndangĩgĩcenjia, tondũ kũrĩ andũ matirĩ ũtangĩtinda ũkĩona macenjie. Thũ ciaku ndũngĩcietha nĩgetha ũcicenjie kiugo. No nĩ kũrĩ na hinya wa gũcenjia ciugo icio irairio nĩ thũ. Na nĩkĩo ndoigĩra haha atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wĩna thĩna na ũgirĩkĩte na ũthĩnĩkĩte kũrĩa Naivasha rĩ, ndandikĩria ndoiga atĩrĩ, o ũguo ndoiga gũkũ thĩ, atĩ ona igũrũ nĩ koguo, atĩ mũndũ ũcio nĩ akwĩhanda. Na wakorwo kũrĩ biacara yake yorire nĩwe gũcoka. Ũguo no nginya twambe twĩcirie atĩ, na nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ mũno marathĩnĩka, na mena ruo, na mena kĩgirĩko, na andũ matirahota gwĩka ũndũ. Tondũ andũ maigĩrĩirwo ciugo, makĩigĩrĩrwo ciugo, makĩigĩrĩrwo ciugo. Na gũtirĩ mũndũ, ta reke ngwĩre Martin, gũtirĩ mũndũ wendete mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩtoria. Gũtirĩ. O mũndũ acũthagĩrĩria o kĩgwa gwaku. O mũndũ acũthagĩrĩria gũthinĩkana gwaku. Mũgambo ũyũ warĩkia kugwo rĩ, na wakũrana, tondũ no nginya ũkũrane nĩ muge rĩ, wakũrana nĩ muge rĩ, na wakorwo mugi wa mũgambo ti mũciari, tweherie mũciari rĩ, no ingĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩirie niĩ, ngĩgwĩka ũndũ ũgĩgũtura, nawe ũcoke warie kiugo, no ngakuona nĩgetha ngĩkũherere. Atĩ? Tondũ angĩkorwo niĩ nyendaga kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ Martin. Akorwo nĩ waririe kiugo. Niĩ nĩ ndakũhĩtĩirie. Na ndakũhĩtĩria ngoro yaku ĩgĩturwo mũno mũno mũno. Ĩkiuga reke ngwĩre Bishop, nĩ wanjĩra ũru, na ngoro yakwa ndĩnakena. Na reke ngwĩre ndũkagacĩra, ũtakaherera. Na nĩ andũ mahũthĩtie ciugo icio mũno. Ĩni. Ona agakora mũndũ nĩ mũraikaranagia na mũndũ, kana mũrarĩ na mũndũ mũrarutaga biacara ĩmwe, kana ona mũrata, ũgakora ciugo icio nĩ cieranwo. Nĩ cieranwo, na mũndũ akahũthĩrĩria. Be careful. Na nĩkĩo twĩna ndungata cia Ngai haha, nĩgetha woe ikinya. Akorwo nĩ ũramenya he ciugo, he mĩgambo ndanerwo, niĩ mũndũ okire akĩnjĩra, niĩ ndarumirwo nĩ mũndũ fulani, na niĩ akĩnjĩra, we ndũrĩ handũ ũgathiĩ, we ndũgatherema, we ndũgeka atĩa, toya ikinya. Nĩkĩo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthima kĩa muoyo gĩtagwo Martin Wanja. Tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ, na ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na message ciothe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa Kameme TV Kenya, page ya Martin Janet, kũkũ gwitũ Kameme TV, kũu guothe nenda-inĩ, o kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera, ũthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Gĩtagwo Martin wa Janet. Tũthiĩ break tũke. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Sahara Real Estate marakwĩra mwaka ũyũ ndũgathire ũtarĩ na handũ ũngĩta haku, tondũ wĩna ciringi 180,000 cash, wĩna broti very prime mwena wa Kithioko thĩinĩ wa Sahara Zuri Gardens Phase 3 iria ciĩ mita 100 tu kuma Thika Garissa Highway na kũrigania na shopping center. Wĩhĩke wĩgĩre broti Kithioko Sahara Zuri Gardens Phase 3 na ciringi 180,000 cash. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kahora. Ningĩ mena broti ingĩ mwena wa Malaka Ngundo Road na thogora wa 595,000 wagũra cash. Ũhoro makĩria na kũbook site visit hũra 0716664455 kana ũcere wabici-inĩ Kamakis Green Spot Towers 7th floor office F7. Zahara Real Estate, tũrĩ ehokeku. Gatano tarĩki 8 mweri wa kanana, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga, mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia njĩra ya gũkama ũgĩtũmĩra Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sawa Milking Jelly mokĩte gũkũguna ũrĩmi-inĩ waku. Nĩ Friday tarĩki 8 mweri wa kanana kũrĩa Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi na Kĩandiga. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morfix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morfix, ultimate quality. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayo kamwike na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival kuria Juja Fairlands, kilomita 2 umite Juja Town. Nyimbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. No nginya ũmenye ũcio ũguo mũgambo wothe warĩtio nĩ mũndũ na akorwo e muoyo nĩ ũninagwo, no no nginya wethe mũndũ ũcio akũrekere akorwo nĩ wamũhĩtĩirie. Ũguo andũ amwe moigaga atĩ nĩ Ngai ũragũtũmĩte. Ngai ũragũtũmĩte ũningie rũĩ, thiĩ na njĩra ciaku, wĩringie nayo cia nyarĩrĩ. Ũgatiga mũndũ ũcio akomokete tu erakarĩte ũguo ainamĩte. Ũbatiĩ gũkorwo wĩ be careful mũno. Niĩ tondũ ndĩ victim wa maũndũ maingĩ rĩ, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nĩwona ũmũthĩ ũyũ, ndingĩoya mũndũ ndĩmũkĩrie harĩa, na nĩ kũrĩ andũ ngĩrĩtie, ndĩmakĩrie harĩa mathiĩ mũrĩmo ũrĩa, manjarĩrie ũru, matiaragia ũru me mũrĩmo, makoragwo gatagatĩ ka ngathĩ. No menye mũthenya ũrĩa ũkaria ciugo, ngathĩ ĩrĩa ndakũneana nĩ ĩkamomoka. Na nĩ ũkamĩbatara ũgĩcoka. Niĩ ndakũigĩire ngathĩ ũkĩre, wakinya mũrĩmo ũrĩa ũkĩaria o ũrĩa wothe ũkwenda. No ũririkane atĩrĩrĩ, kwĩragwo atĩ ũkiuma rĩ, tiga kũringithia mũrango, waya kũũbatara ũgĩcoka. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa andũ mariganagĩrwo. Ndĩreririe andũ handũ hangĩ atĩrĩrĩ, tũrĩ imwana rĩ, twakuagwo nĩ mbikabu. Mbikabu yatũkue na ĩtũrutĩte na haha rũgongo ĩgatũhĩtũkia harĩ imwana iria ingĩ tũtigũĩ ciĩta ũguo ciĩtagwo. Tũgagĩthiĩ tũciĩte we kwenda, we kwenda, no tũkariganĩrwo hau ũreranĩra kwenda ũrĩ pick up nĩ ũkumĩra na hau mbere. Ũyũ agũkinyire. Pick up ndĩagũtwara gwake. Ndĩnagũtwara gwake. Yagũtwara harĩa mbere. Mũgũcemania. Na haha harĩ ici no ũrĩcoka. Ũguo ũrabatara kũmenya atĩrĩ, ũkĩra mũndũ kĩndũ ũndũ wothe ũramwĩra, ũririkanage atĩrĩrĩ, ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, wĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na wothe wĩkagĩrwo thĩ ĩno, ũrĩhagĩrio thĩ ĩno. Nĩ andũ monaga ũtarĩhagwo. Ĩĩ nĩ monaga ta ũtarĩhagwo tondũ rĩrĩ. Nĩ kiugo kĩu mũndũ onaga karĩ kĩhũthũ. Nĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Nĩũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mone ta ũrĩ mũhũthũ? Tondũ ndũmenyaga kĩrĩa kĩrakũrĩa. We wambĩrĩria gũthira ndũririkanaga atĩrĩrĩ, harĩ kĩndũ ũrarĩhĩra. No okorwo no ũmenye kũrĩ kĩndũ ũrarĩhĩra no ũhote kũmenya. Mũgambo wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wa kwarĩria, we mũciari, niĩ ta reke ngwĩre na twĩragwo kĩrumi gĩtarĩ gĩtũmi gĩtingĩkũnyita. Martin no ũkĩnjarĩrie kiugo no no kĩũndũ ona ũguo ũnjarĩrie. Na ndirĩ ũndũ niĩ ndagwĩka. Ũndũ ũcio wanjĩka, as long as nĩ ndaũigua niĩ na matũ makwa, matũ makorwo marĩ ma kũhũra mũhũri. Ingĩkorwo ndinaũigua ndũngĩngora. No ingĩkorwo matũ makwa nĩ maigua, nĩ ndawĩkĩra mũhũri atĩ matũ makwa nĩ maigua na nĩ ma click thĩinĩ wa mind ciakwa, wanjĩra niĩ ndigũtũra matukũ maingĩ. Ũguo no nginya niĩ na niĩ ngarũranie ciugo icio nĩgetha niĩ ngĩe na ciugo cia kuga, nĩgetha cinyonie niĩ na niĩ nĩ ndaregana na ciugo iria wauga. Ta reke ngũcokie thutha nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ wauga wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Ibrahimu rĩ, auma haha athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Egypt rĩ, thĩinĩ wa maandĩko rĩ, athire akiuga atĩ Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Arĩkia kuga nake mũndũ ũgwĩtwo Isaka akinya kwa mũndũ ũgwĩtwo Abimeleki rĩ, nake akiuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina. Twauma hau twathiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Jakubu rĩ, Jakubu magiana na mũrũ wa nyina Esau endio rigithathi kũrĩ Jakubu tũirio twa rũhĩ. Ndiũĩ kana nĩ wona ũndũ ũrĩa wahenanio harĩa ũtambũrũkĩte nginya rũciaro rwa kana. No ũrerwo wathiĩ ũrĩhagĩrwo gũkũ thĩ ũkaũhũthia. Ũguo ciugo ciothe ciugagwo nĩ cirĩ hinya, naguo hinya ũyũ rĩ, na noguo ciugo cia kĩrathimo nacio nĩ cirĩ hinya. Ndingĩkira ngwĩre atĩrĩrĩ, Martin, Martin Ngai arokũrathima na ngwĩre na ngoro yakwa, na aroririkana ngoro yaku na amĩtuge. Ũma nĩ atĩ ciugo icio nĩ ciahũrwo mũhũri, na no nginya ciugo icio ciĩkĩke tondũ nĩ ndaciuga. Na waciuga wĩna gĩkeno. Na ndaciuga ndĩ na gĩkeno. O ũrĩa ndingiuga ciugo cia kĩrumi cikinyanĩre, noguo nacio ciugo cia kĩrathimo cikinyanagĩra. Ũguo mũndũ wothe rĩrĩa wĩna ciugo kana waigua mũndũ akwĩra kaũndũ, amba ũgecirie na ũmenye itanya rĩa mũndũ ũyũ akiuga ũndũ ũyũ rĩ. Riuma kĩ? Nĩ kũrĩ atungatĩri tani mũtiganaga na mũtungatĩri ũngĩ na itũmi, na mũndũ ũcio arĩkia kuma kanitha, tondũ rĩngĩ nĩ mwakĩgĩa na differences nake, arĩkia kuma akauga kanitha ĩyo nayo nĩ ĩgũthira. Mũgatũkana yani. Ĩyo kanitha, Nĩ wathira. ĩyo kanitha ndauga ndĩgũtũra nĩ ĩgũthira. No mũtungatĩri akaga kũnyita ciugo ici, mũndũ ũyũ harĩa athiĩ athiaga kũrĩmĩra ciugo iria augire, na ikaraga akĩũragia atĩ kanitha mũramĩona atĩa, kanitha mũramĩona atĩa, kanitha mũra, tondũ ihoya rĩake na ciugo ciake nĩ kanitha ũcio ũthire. No nginya nani rĩ, njethe Martin, to rĩu icio ti ciakwa, no nginya ngĩe na mũndũ njĩre Martin reke ngwĩre ng'ania njĩrĩte atĩrĩrĩ, kanitha nĩ gũthira ĩgũthira. Nani nawe tũnyitanĩre ciugo tuge atĩ kanitha ũyũ nĩ ũgũtũra, tondũ kanitha ũyũ ti wake, kanitha ũyũ ti wakwa, kanitha ũyũ nĩ wa Ngai. Ũguo ciugo icio rĩ, nĩgetha igarũrũke, no nginya ũgĩe na mũthĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũthĩnjĩri Ngai nake arute igongona tondũ wa kũnina ciugo ici. Na kiugo kĩa kwario nĩ mũciari kĩrĩ kĩrumi. Kiugo kĩrĩa kĩario nĩ mũciari kĩrĩ kĩrumi nĩ kiugo kĩrĩ mwaki mũnene mũno. Na gũtirĩ kĩndũ gĩtũmaga mũciari arie nĩ kũririkana kũrĩa kũrutĩte na ũrĩa gwĩkĩte. Na ũrĩa agũciarire. Agagũciara, agakũrera, ũkagimara, na warĩkia kũgimara ũkambĩrĩria gwetha, wekĩra mũhuko ũkamũgarũrũka. Ũguo ciugo cia mũciari ũcio angĩrĩkia gũciaria na akome, no ũikare mĩaka na mĩeri na mĩaka mĩingĩ ũtarĩ ũndũ ũrĩ wona. No ũma nĩ atĩ kĩu kĩaririo nĩ aciari aku no gĩkahanĩka nyũmba-inĩ yaku. No ũkarĩhĩra. Na njĩraga andũ atĩ ũrĩa wĩkaga ũmũthĩ ũmenye nĩ ũgwetereire mbere. Mũndũ ahandaga kĩndũ, ũkĩhanda kĩu ũrahanda ũmenye nĩ gĩgwetereire mbere. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ kwĩmenyerera ciugo iria iraria na ciugo iria twaragĩria ciana citũ. Ũkoraga mwana waku rĩngĩ nĩ agĩa na gathĩna, ũkaigua mũndũ akirera mwana atĩrĩrĩ, thiĩ na kũu nawe ũritĩte o ta nyũkwa, thiĩ na kũu nawe ũhana o ng'ania, ehera haha ng'ondu ĩno, ehera haha kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũcio akandikĩrĩra mwana wake ciugo oĩ nĩ itherũ, no mwana ũcio agũtũra thĩinĩ wa rĩera rĩu amũgwetera. Tũgĩthiĩ tũthiĩte ũguo Bishop rĩ, ta twĩre naguo ũhoro wa acirika na atungatĩri. Tondũ nĩ ũkoraga nake mũcirika nĩ aima kanitha ĩyo, nake mũtungatĩri aria ciugo ciĩgiĩ mũcirika ũcio. Ũhoro wa mũndũ ũcio atĩa nake? Ha mũcirika kĩrĩa wa mbere kĩbatanagia nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo mũcirika nĩ athama kanitha, Oka kanitha kũrĩa ndĩ, kĩndũ kĩa mbere ndagagĩkorwo nake atigahũra mũtungatĩri, tondũ no ũkorwo atĩrĩrĩ, nĩgetha oke gũkũ rĩ, atiga augĩte atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũyũ nĩ mũici, mũtungatĩri ũyũ ahana, mũtungatĩri ũyũ nĩ mũmaraya, mũtungatĩri ũyũ ekaga. Acoka arĩkia kuga athiĩ, thĩna wa mũtungatĩri nĩ ũkũmũbuata. Ona athiĩ kanitha kũrĩa agũthiĩ, ndakagĩa thayũ, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmanyitithanĩtie na mũtungatĩri, ruo rũrĩa aumire naruo hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri arakarire. No kũngĩkorwo gũtirĩ ũndũ eka, no mũtungatĩri wagĩa na thĩna tondũ mũcirika nĩ athama, kĩndũ kĩa mbere wakinya kanitha ũrĩa wĩnyitithanie na mũtungatĩri ũcio, nĩgetha wamũkĩre kĩgongona kĩa mũciĩ ũcio, weheranio na kĩgongona kĩa kũrĩa ũrarĩ, nĩgetha rĩu ũke thĩinĩ wa kaba ya kĩgongona kĩa mũtungatĩri ũyũ. Ũguo kumanagia na hau woka rĩ, mũtungatĩri ũyũ nĩekĩra mbaria gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa ũroimire na gũkũ, nĩgetha kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũhitha igoti-inĩ rĩu, ndũngĩkorwo we nĩ thĩna umĩte kũrĩ mũtungatĩri, no wambire kũngora niĩ. So ũguo rĩ, nĩ ũkorwo ũĩ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri nĩ akwarĩria ciugo, ĩĩ nĩ anjarĩria ciugo, nĩ atĩa abatiĩ gwĩka ndakinya harĩa nĩ njĩre mũtungatĩri niĩ ndoka kanitha. Ona kũrĩ mũndũ ũkinyaga akauga nĩ ndĩreragwo nĩ pastor njoke kanitha, nĩ aranjĩtaga njoke kanitha ĩ, ndĩramwĩra ndigũcoka nja, nawe waga gũcoka ndũkagĩa na thayũ. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ wa mwĩki nĩ gũthama wathamire kanitha mũtarĩ na thĩna, ingĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa, na warĩkia kũingĩra thĩinĩ wa igongona rĩa kĩgongona kĩrĩa, nĩ watigithũkanio na kĩgongona kĩrĩa. As long as nĩ mwatigithũkanio na kĩgongona, kĩgongona gĩake gĩtingĩgũkora. No as long as nĩ mũnyitanĩte nakĩo, no kĩrĩgũkoraga. Wow, Bishop Joseph Wandere, ciugo kana mũgambo mwarie wa mũndũ wĩ muoyo na wa mũndũ ũhurũkĩte kana wa mũndũ ũtarĩ ho kana mũndũ ũkuĩte. Ciugo icio nĩ ciugo cia kũrĩmĩrwo na njĩra nene mũno, na we wĩ hau ngwĩciria harĩ na ũndũ wathoma thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Gĩthima kĩa Muoyo. Twĩna our bishop wa kanitha wa AIPCK ũrĩa ũrũgamĩrĩire diocese yothe ya gũkũ Nairobi, na rĩu no wega agĩtũhe namba yake nĩgetha tũkorwo tũkiumagara. Mwĩroreri wa Gĩthima kĩa Muoyo, Bishop, mahe namba yaku na maririkani kanitha. Aha, marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere kuma kanitha-inĩ wa AIPCK Gĩthũrai 45, na mahinda maya nĩ ndĩratungata kũu na ngatungata nginya Kajiado. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ othe a Kajiado, andũ kũrĩa Kajiado Rũngai, Ngai amarathime. Gĩthũrai kĩa 45, Mwathani amarathime. Nĩ ndĩ na ciana ciakwa cia kĩroho na cia mwĩrĩ, Mwathani aromarathima othe. Arĩ mũthuri ũrĩa tũkiugaga ũhoro wake mwerũ mũno, na nowe mũceke mũno, na no arakĩruta wĩra na Ngai akĩmũrathime. Nĩ kũrĩ mũtumia o kũrĩa gwĩtagwo Mũhotetwo, anjĩraga ndakinya ndikanayo kũgeithia, tagwo maitũ wa Kaga, Mwathani amũrathime o kũu arĩ. Thank you. Anjĩte nĩ ũmũteithĩtie. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 128 304, 2 8 0. Mwathani Ngai Ithe witũ, nĩ cigwetetwo wa mũtũrĩre witũ tagwo tũkaga cithĩna itũthumbũraga mũno, Mwathani, no nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩrĩa kĩnene, ũririkane mahinda maya, Mwathani, tũrĩ thĩinĩ wa Gĩthima kĩa Muoyo, nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ, toguo rĩ gĩthima kĩa muoyo, wĩtĩkĩre, Mwathani Ngai, tũ gĩthima kĩngĩ gĩkunũke thĩinĩ wa ngoro cia andũ, nĩgetha Mwathani Ngai Ithe witũ, ciugo ciothe ciaririo cituĩke cia tũhũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na wĩtĩkĩre, Mwathani Ngai, tũkũmarathima othe, Ngai wa Isiraeli, o hamwe na bũrũri witũ. Mwathani, ũririkane wega waku. Mwathani, ũrogĩa hamwe na ithuĩ na arĩa othe, Mwathani Ngai Ithe witũ, matwĩroreire. Mwathani, ũmaririkane na ũmarathime tondũ wa tha ciaku. Nako kameme ũkarathime, ona Martin, Mwathani Ngai, tũmũririkane ihinda rĩrĩa araruta wĩra mũnene, Mwathani, wa gũgũtungatĩra. Na mothe weka ũguo, Baba witũ waku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you muharĩrĩria witũ wa producer ũgwĩtwo Karanja, asante sana Karanja Jones, gakũrathime na wĩke maũndũ mega. Arĩa othe muma nao wa boy wa kamera haha, Rastaman, God bless you. Muharĩrĩria wa mĩgambo etagwo Dorokathi, thank you inyuothe. My sister, brothers, God bless you. Nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tabarĩra ya Gĩthima kĩa Muoyo. Shalom. Shalom shalom, asante. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Ta hũra mbica ũhotete kwĩgwatĩra mũgũnda wa thogora mũbacĩrĩre, kũndũ kwega kuongerere gĩkĩro na kwĩna maratathi mothe. Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ tũrakũrehera mĩgũnda mĩega ũngĩgũra, wĩigithie na wake mũciĩ. Gũra mũgũnda, matirĩ na factory ya gũthondeka mĩgũnda ĩngĩ. Gwakinya nĩ gũthakaria harĩa wĩikaraga, nĩ tũgũkũiyĩra thiri cia ũrĩa ũngĩanjĩrĩria rũgendo rũrũ ũtakuna mawatho ma mwene nyũmba. Thutha wa maya mothe nĩ tũgũkuonia nyũmba ingĩ njega iria tũharĩrĩirie. Nĩ tuonane mũthenya wa kiumia ciahanda thaa 2 cia ũtukũ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Na o ta mũtugo, o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore. Gatano tarĩki 8 mweri wa 8, kambuni ya Pwani Oil nĩ ĩgacera matũra ma Kanjuku, Gĩcahũmi, Gathĩgi, Kĩandiga mwena wa Gĩthũngũri kũnyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ magoka gũkuonia